Mwiya kuigirira mwena omwe. Reki haha. Emigirira mwena ucio. Ndi muthigari ndukamana. Menyana na ngarume. Ndege kuruma. Acha. Korone kuruma. Ndukainye. Uguo. Kirore kuria. Rora bica hare. Kirore mwe. Sergeant tamurekaria wiki kahora na ugi. Sergeant. Rora recovery ni kindu kia. Sergeant. Tamurekaria na ugi ewika mutiga. Riu ri. Ikogo Kindu giki gitiko kuruma. Good. Atikira. Timbe oi. Erani gasi meigere tare aria. Etukora Ndukiga nyamo ne ndathime ne Ngai. Ni ndathime. Na maguta kwa wingi. Ona ngombe ngiria cimeigere tare aria akerutia. No nwaigua kira giratume korwo tekuri no anyita niki. Kiuria kini umenyire niki cimia icio igiri kira tondu wira ungi iraruta kahinda-ini gaka na cio ndangihota gutariria ni irona na kimuri na yanga irona ndureke ni hingo yake akwa ni tugukuhete gutukagiria mundu wira wambe umeja mwira mbeibe here ndware kohoro wario ndakuria atiriri turia kihuthu ni tondu ni rona na kimwiri nikio irarega kuria kire hotu ni ukihota wira ucio we nguria kiuria kihuthu akakurie amugura gatheke amutiga ni kwa ndiaria wa gathoni ungega kuria uhinge uhana muhikie no uhote ungihota ni kuhota ane mundu gatheke Hi, uhoro wanyu ritwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni nũgamagĩrĩra kambuni ĩtagwo Promito Limited tũkĩte gũkũ mwena wa Konza kũrĩa tũrakĩra clients aitũ tũthiaga tũkĩmonagia mawĩra marĩa tũraruta na ũmũthĩ twarĩa mũnyaka nĩ tũcereirwo nĩ chairman wa andũ arĩa tũrakĩra gũkũ Konza araumirio kũrĩa mwena wa Europe gũka kuona wĩra ũrĩa tũraruta nĩ agũtwĩra kĩrĩa ũrĩa onete nĩ agũtwĩra ona kũhana atĩa twarĩ ha ground breaking akuga kuma ground breaking nginyagia ũmũthĩ thikũ ya 69 arona wira uyu uhana atia. Karibu sana Mr. Wachira. Asante sana Mr. Jimmy. No we introduce kuri eroreri aitu. Aya murega eroreri Ngugi wa Karanja ni njitagwo Amos Njugi Wachira na ni chairman wa group ino twitaga Air Kenya Housing Cooperative Society uria turageria gwaka an Irish village koguo tondu most of the people aria tukoragwo nao maikaraga kuria island koguo ni tukoretwo tukirumanirira na Promito magakorwo ni maraturutira wira uyu mieri ta iri uguo mihituku niguo twokire guku tugika ground breaking yitu koguo hindi yo twekaga ground breaking gutirari na kindu no ndagika ino inywe murerorera ni mukuhota kuona ni tuhotete gukorwo twakite nyumba 10 iria turanjiriirie nacio turambiriria na nyumba 12 alafu kumanagia na hau riu tucoke tuthie na kuu kungi mbere koguo ni turona na ni turakena ni wira uria murute koguo tukiambaniriria na Promito tutireo ni tugutengera u no riu ni turahota gutengera tugakorwo ati nyumba ici cire na mieri iri tu na riu ni murona ni chata irahurwo koguo tugicoka guka haha ningi ringi ni njui tugukorwo tukiaria uhoro wa nyumba ire iguru kwe mundu wenda kuria tili Mr. Wachira na no hino ucokia kiuria ki on behalf ya nginyagia andu aingi niki giatumire mwiciria ithwe no tumwakire niki kiu kia muguciriria mugiciria Promito no mwende mwakire well leke tugi atiriri uria twekire ni tuonaga Promito ni kumona twamonaga thiine wa media ini tutiambite kunyitana na inywe fiu no niwe ni twakuhurire thimu turi ta kiama tugiikara thi na committee kiria giatumire twicirie uhoro tocio to ni twagiikaga muno ni uhoro wa mbeca twari na idea ati ni turenda gwaka holiday homes citu ni turenda gwaka this Irish village no twarora uhoro wa bia ni watuhingicaga muno tondu wa mbere ni twageretie guthie fegi ya cooperative kugeria guthie gwetha mbeca na mbeca iria twetagia tondu project ino ni kuria kindu around maybe 1.5 billion koguo ri twathie kuria uhoro wa loan ruu ri
twatara interest iria tukariha nayo ri tukiona tutingihota na tukiona twahota kwambiriria nao magacoka moke matutahe project ino itu riu koguo uria twekirira twamuonire na tukiaria na inywe na mukiuga no muhote kuoya title mukahota gutwakira ithuĩ turutio 30% na inyuĩ mukahota gutwakira nyumba nginya igathira koguo tukiona ni undu raithi muno hari members yaitu to tariu okorwo ni ta nyumba eno mwene arabatara kuruta 30% arikia kuruta 30% inyuĩ ni twiguanĩire na inyuĩ ati ni mukumurikiria koguo ri 30% icio ithuĩ twaruta ri we nawe 70% wa turikiria ri ni tukuhota gwakira mumemba ucio ngi no ngi koguo within no time ni turona project yetu ni guthie na ndigatu cost mbeca ingigatu cost korwo twaugire tuthie through fegi gwiciria niwe igwira na no tore tumutaragiria tari mugunda uyu wao ni eka 40 iria turaka na tuthiete oro uguo turawaka na faces oria mathiete maugaite turawaka na faces na no uria tukwiraga wethe 30% na ithu tugukombithia 70% na tucoke o ithu tugwakire ungiruthiriria guku andu aria maihurite mararuta guku wira andu aya matiri guku ona nie ndie ndacemania na othe njemanitie na chairman na committee yake na no thimwe tuhurire tukiambiriria kwaria tugicoka tukimahingurira account ona mutuhingurire nginyagia account ya member ciao individual tuti twacemania nao na magitwihoka ati no turutirira uguo tondu ithu tugire tukwenda kuoya risk ya gwakaga na mbeca citu nigetha wona twaka we ugatigwa ati we no kuriha urariha. Number 2 Mr. Wachira riu ni wakwire ona aranjiraga muthenya ungi maybe no gwete uguo ati ndukoragwa na murigo wa kwenda kumenya nginyagia gurakwa ati tondu riu uhoro ucio wothe ni wehereirio to mundu uria uragwakira ni angithukia ni mbeca ni amenya murigo ucio mwena wake. Well, no njuge kuo ni tondu ithuĩ tondu turi kuraihu ri na mathina maria turiaga mundu wanaka mundu ukoretwo na kuja ya bururi tondu ona ndanaka ndina kuja ya bururi ndanaria mathina maingi magutindaga ngihura thimu gutindaga ngioria riu ni niguo ndirakwiraga ngakwira ati niona ngikora mundu agikua kagoto haha ni ndingitindanira nake tondu tigako tondu riu already we ni wikite atia ni nguhete contract koguo ngona ni murigo munene muno mundu ehereirio wina kuuja ati nduranidi kuhura thimu kiria uranidi thimu uri nindaga kuhura thimu yakuga hurira mbica onyonie haria tukinyite ta riu nyumba ici tigane ni ndirokire gutire mundu ungi ukite guku I think no mundu umwe amumemba umwe tu urari guku koguo na ni aronire onake na ndirona tuhurira mbica na aratuikiria mutandao-ini tondu tugikoragwo na WhatsApp group koguo no njuge uyu ni murigo munene muno mundu kwehererio ati ndurahura thimu ndurenda kumenya kana material ni cititwo ndurenda kumenya kana ki we thimu yaku no kuga hurira mbica onyonia haria tukinyite so nie ni ndirona uyu ni wira mwega no ngithie na mbere uguo ni ndiramenya ni andu aingi muno mekwenda gwaka mategutinda makigieka we tondu wanakari ni mathina mariku wagereire wina kuria ukienda gwaka ni mathina ta mariku wanagerera ukienda gwaka wi kuraihu eke njuge mathina ni maingi tondu mathina mambagiriria o muthenya uria urambiriria gwiciria ati ni ndiranjiriria gwaka ri ukambiriria gwiciria ati ni ndirenda gucorerwo nyumba iyo na ni ndirenda gugathie kuhitukirio nyumba iyo gwaka njona andui guthie kuhitukirio ta riu twaragia na mutimia my friend okire gukaumite America aikarire guku mieri 6 na nyumba yake ndiahitukirio tondu anjirite ati ni ndathie ndeciria nyambe thie ngake ngimuria ni uhitukirio plan akinjira ihi ndirenda ithie ihitukio tondu ni njoretwo na ni ndikitie gucorerwo riu koguo ndakinya kuu no kuhitukirio okire guku na ni njui ni aranjigua aikarire mieri 6 akinjira ona ndigwaka na githie koguo ri mathina riu makwanjiriria hau ucoke riu ningi wanjiririe horo wa guita material ni mundu wihokire material ningi ni ciagire kuigana ni ugire uhurirwo mbica ona wahurirwo mbica ndungiteithia tondu ta riu unginjira waita muthangarori 3 hau uhurire mbica ri ndungimenya ni nduri hau guthima atikani riu koguo mathina ni maingi na when it comes to finishing as well na guo riu ucio koragwo ri thina gwaka to uringi mundu no ugiake na tumathina uguo no gwakinya ni finishing ni rehage thina muno tondu ringi indo iria wirirwo ukugurirwo kerwo kioro tugurire 10,000 wacoka ugakora ni kioro
gĩa gwatũka ũrĩo. Koguo rĩ mathĩna macio mothe nĩ ndĩrona togeretie gũtwehereria. Koguo na nĩ wega ngũgwetere Mr. Wachira nĩ ithuĩ twamateithĩrĩria gwĩkĩra approvals cia nyũmba ciao. Nyũmba ici wĩra ũrĩa wothe maraka gũkũ nĩ ithuĩ twamateithĩrĩria gwĩka approvals tondũ kũrĩ andũ moragia kana nĩ mwĩka approve kauga twambagĩrĩria all the way tondũ nginyagia ku approve ko kwenye is a challenge. Na Mr. Wachira hau ona nĩ njagĩrĩire nĩ kwaria tondũ tũgĩka approval ya nyamũ ĩno tondũ ĩno nĩ estate ng'ima ĩna nyũmba hakuhĩ 200. Koguo nĩ kĩndũ kĩabataraga we ũtware county. In fact mũndũ ũrĩa tũrarutaga wĩra nake tũtanakũmenya ndathire akĩnengera drawings icio ciothe akĩnjĩra ici no gũtwara gwa county mathiĩ makũhĩtũkĩrie ona itirĩ na thĩna. Rĩrĩa twacokire gũthiĩ through the process ya kũhĩtũkia nyamũ ici nĩrĩo ndamenyire ũrĩa anjĩrĩte nĩ ũndũ tofauti mũno. Tondũ twatwara citũ kwa approve twambire mũndũ ũrĩa twambire kũnengerwo nĩ minister wa land na housing. Koguo no ũrĩa anjĩrĩte atĩ wethi ũtware. Koguo rĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩahotire kũmenya ũhoro wa minister. Koguo niĩ ndakinyire kũu twathiĩ ngĩũrio nĩkĩ. Rĩu koguo ona hatirĩ handũ ingĩathire no through ũrĩa watũtwarire niĩ nĩ njũĩ nĩ twathire rũgendo rũrũ twathire na nĩ nyũmba makĩria ma 200 twathire mĩeri 2 na tũgĩkorwo tũhetwo approvals citũ. Koguo nĩ njũĩ ũcio mwena wa approval na ndingĩenda kwaria mũno. So ithuĩ no ũrĩa tũkwĩraga tũrenda gũkwehereria wĩra ũcio wothe tũgũtigire o wĩra wa kũrĩhaga mbeca nginyagia wĩra wa approval wĩra wa kũbuata drawings kana nĩ njega wĩra wa gwĩka wa kũrora kana nĩ irafiti thĩinĩ wa site yaku na ũrĩa igũikara na maũndũ ta macio. Mr. Wachira no akwĩre orona ta icio ciao no twĩkĩte amendment tondũ rĩngĩ ũrĩa ũgũcoraga angĩkorwo ndokĩte site he kaũndũ ũkoraga tinaingĩra na he hangĩ akũbatara gũcenjio na no kawĩra kanene mũno kau gegaikio no tarambĩrĩria mwako onayo no wĩra mũnene muno makeria. But luckily enough netukinyite ha and we are hoping to be able to finish a project as early as possible. Thank you very much. We utokete kwa Promito we orenda gwaka we otanya kwa gwaka mundu taraka ni mundu utarenda gwaka tondu Promito turakwira we uke uturehere title yaku ituike collateral itu wethe 30% na ithu tukwe 70% na tukwe implemented ukigeithia andu a Ireland na members yaku na ngũkorwo wĩra ũraya rĩ na ndũronete wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ Promito rĩ wĩrorere rora nyũmba ici nĩ ũkũhota kuona na nĩ ũkũhota kũmenya wĩra ũrĩa Promito marutaga. Koguo ithuĩ tũracokia ngatho na tũkoigane wega. Rĩu mũico-inĩ no nyende kũgeithia andũ arĩa tũikaraga nao Ireland, geithia members yaitũ me Ireland, arĩa marĩ America, arĩa marĩ Australia, UK, everywhere members yaitũ marĩ na ndĩmere atĩrĩrĩ rũgendo nĩ tũthiĩte wega na in the next maybe few months nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩona nyũmba. Koguo thank you so much. Thank you tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ũnjirie nĩ ũrenda kũndwaraga thabarĩ. Nĩ ndĩrenda ũcera kidogo. Ndĩrenda tũthiĩ tukone nyamũ. Baratha ĩgũkũ. Baratha ĩgũkũ. Ĩgacoka ĩgatukana na Julius Mũritũ. Ũrĩa tarĩ Mũritũ nĩ athiĩ kũrora kũrĩa. We ta Mũraida kore ũrĩa we sergeant. Ũrĩa arorwo. Auga no ndawa. Gĩthumba goro kũndũ guothe. Simba. Ndio muonie nĩ hatotu. Tũtirabwĩhoka ũguo kũguo athira barabara. Kũnyitanire. Yes, nĩ gũkũ gwĩtagwo atĩa gũkũ atũrehe? Gũkũ gwĩtagwo Stedmark Animal Zoo. No mwena ũyũ wa Lang'ata na Karen. Tũtikiuma na ha rũgongo. Twĩ haha. Rĩu gũkũ rĩ tuonange nyamũ kidogo. Nĩ tũrenda baratha ĩgĩe na ũgĩ wothe wa maũndũ nĩgetha ĩkahotaga kwaria kũmenya nĩ kĩĩ gĩtarĩ kĩa mwena ũrĩkũ ĩgĩe na ũgĩ ũtiganĩte na kwĩna andũ mata controlĩkaga tondũ ibokero yoka no ndarĩ na ũhoro cio nĩ amba kwĩingĩria rĩu atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkwaria atarĩ haha gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkwĩrĩrie kĩ Letubara iro tukwetete Mr. Mwangi na niwe wĩra wa sub sergeant akoretwo akĩruta very good job. Can you introduce him? Ali wiki ugo no atume sergeant ya he honorary. Wika we mwenye. Samwangi ukoro haha. Thank you so much Mr. Mwangi.
Jimmy, introduce to us Mr. Mwangi, arĩa matarĩ bona Mr. Mwangi. So nĩngwenda kũmũririkania ũhoro wa wĩgiĩ wa Mr. Mwangi na arĩa matangĩkorwo macemanitie nake. Mr. Mwangi nĩ okire na agĩtuĩka client wa kũrĩa SMEC Rehabilitation Center. Mr. Mwangi nĩ ũmwe wa arĩa mena a very inspirational story. Reke rĩu ndĩmũ introduce ta mũndũ wa gĩcagi. Rĩu ambĩrĩria hau. Nĩ ũranyua manga. Ndĩreba thũkagia biũ, ndĩreba mũndũ thũkagia gabiũ. Nĩ ũrĩ wanyua manga nginya ũkaremwo nĩ gũthiĩ ũgakombaga mĩtaro, ũgakorwo nĩ wĩrigĩtwo ndũremenya. Kwĩna andũ makũintroduce na gũgũthũkĩria. Na tũrarĩra mathiko nawe. Ũkaigua piũ. Nĩ rĩtwa rĩrathũkio. Kĩgwa rĩtwa rĩrathũkio. Rĩu Mr. Mwangi yake nĩ agĩũkire kũrĩa SMEC Rehabilitation. Na rĩu you can imagine. Nĩ ũkũririkana akiuga we ndarĩ kĩndũ angĩahotire kũnyita ũguo kana ũguo rĩu arũgamĩte atĩ atuĩke atĩ posture yake ĩ proportion ũguo no ahote kũrũgama ũguo. Ũmũthĩ nĩwe ũyũ. Very strong, very healthy. Nĩ akuga ũrĩa we araigua tondũ nĩwe ũraigua na rĩu we nĩ mũtaaramu wa maũndũ. Rĩu you can imagine no ndiũ kana andũ ao nĩ marĩgĩte kũmuona mone ũrĩa athakari. Tarĩ mwĩnake wakĩoneka tarĩ we wĩna thĩna. Nĩone katarĩ SMEC. Akĩoneka tarĩ we SMEC. Mũrũgamĩte nake. Ndĩroneka sawa. This congratulations. You know, this is an inspiring story nĩ kũririkania mũrori tũmũrĩ atĩrĩrĩ. Ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa werehire rehab. We mwenyewe. Akĩrehe na magũrũ make. You know, I want to give you a testimony. Twatũngani na mwanake nĩ ndĩ ngari by the way ndũĩ nĩ ndĩ. Sorry. Handũ ndĩrarĩ car wash. Ndarĩ car wash rĩ ndĩratũngana na mwanake ranjĩra Ngai inyũra mũndeithĩtie bata kũhetũkĩra Mr. Mwangi aratigire njohi completely. Rĩu wĩra-inĩ wake ategũka rehab. Ndanathiĩ rehab atĩ no kuma hĩndĩ ĩyo nĩ rũgano rwa Mr. Mwangi rĩu aranjĩraga rĩu niĩ kũrĩa mũndeithĩtie na kĩhe kĩndũ but arigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tuhotete kũmũteithia. You can imagine atĩ to Mr. Mwangi we are impacting andũ angĩ na kũu nja. By far. Na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ũcio nĩ ũmwe ũrĩa we mũracemanirie nake could be there kũrĩ na angĩ aingĩ mũno ona mũtacemanĩtie na moyo guo. So rũgano rũrũ rwa Mr. Mwangi nĩ inspire andũ arĩa angĩ mũno. Tũkĩrikania mũrori tũkwĩre nĩ atĩ Mr. Mwangi nĩwe warĩ thutha wa kwĩrorera karitũ akĩona maũndũ marĩa mothe aragerera nĩwe werehire thĩinĩ wa rehab tondũ nĩ anyuĩte njohi. Mũndũ nĩ anyuĩte njohi ũru biũ. Nĩ anyuĩte njohi biũ. Thigara cia mũico anyuĩrĩire hau rehab gate-inĩ thigara ya mũico. Arĩ mũndũ ũtarĩ na kũrĩa arĩ mũndũ ũkinyĩte mũico ũtũrona akona nĩ arabatara gũteithĩka nawe akĩigua nĩ ekwenda gũteithĩka na no kono rikana rĩrĩa twĩkaga story na Jimmy ithuĩ twatwĩkire surprise kũigua atĩ mũndũ ũrerehire. Congratulations. We can see improve. Na ndakũria product yake nginyagia marangi marĩa mathondeka ma Unicara nĩ a very good product. A very good product. No na mũndũ wandĩkĩte andũ gwake wĩra-inĩ na mena marangi ma manufacture manyitanĩire na kazini yake wĩra ũrĩa mararuta. You can na nĩga hena mahinya morĩte nĩ macokire kũigua rĩu mwĩrĩ ũrĩa ũhana rĩu ona gũkũ kũngĩ nĩ ndĩramenya nĩ gũkĩte gwĩka mwĩrĩ nĩ ũrauga Mwangi arauga atĩrĩrĩ aĩko guoko gũtirainaina rĩ no menya nĩ kahinda ka mĩeri ĩrĩ rĩu. By the way actually ona nĩ ũtigĩtie wa no ũtigĩtie mweri ũngĩ ũmwe and you can see the improvement he has really changed very na ngakena na nginya andũ arĩa tarĩu kũrĩa tũrĩ andũ arĩa maroka nĩ kũrĩ marauga maroka nĩ ũndũ wa ũguo ngĩrutĩra makauga onao nĩ marenda ũhoro ũyũ wa gũkorwo no matige kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ na wendia. Rĩu wainainaga moko nginya ndũngĩahotire gwĩka ũndũ tarũgama na kũgũrũ kũmwe ũguo no ndogaga. Uko sawa. Congratulations. We can see the improvement within 2 months. Rĩu mwĩrori ũyũ nake ciake tũngĩaria atĩa rĩu tondũ ũcio tũtingĩhota kwaria rĩu ũyũ nĩwe warĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno. Wahanaga we terathikĩrĩria wahanaga atĩa? Niĩ ndagirire mũtũrĩre ũrĩa ndahanaga rĩ ngĩũka kĩrĩa rĩ ndarĩ mũru mũno tondũ ndiakĩmenyaga kĩrĩa mawatho ma kĩrĩa mariha ndagire gũikaranga twamenyeranire namo na rĩu wĩ biũ rĩu nĩ wĩthambaga biũ
Orangĩra ndĩ mũtheru biũ mũthomo. Uyu nĩ biũ. Rĩu ngũria rĩ, ta rĩu tere tũtombo kũrakũrekagĩra mĩbuto, wĩkagĩra mĩbuto ĩrĩ rĩu. Rĩu njĩkĩraga ĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga wĩkĩre mĩbuto ĩrĩ? Ũgĩcangithio. Wĩkĩrĩte. Ũrenda gwĩkĩra. No wĩkĩrĩte bado. Atĩ raiga nĩndĩrakwĩra. Arakwĩra atĩ no ũcangithio rĩ maica. Nginya wethage mũbuto ũrenda gwĩkĩra no rĩo wĩkĩrĩte. Wĩ mwĩrĩ. So we are so grateful. Alright. Na gũkũ gwĩtagwo Stedmark. Ũgwĩtagwo Stedmark Animal Zoo. Rĩu tũrenda kũingĩra tuonange ũguo, tuone mĩrũthi, tuonange nyamũ ya thĩ, tucerange ũguo. Nĩ tũkwarĩria thĩinĩ baratha nĩgetha tũma introduce gũkũ thĩinĩ. That's okay. So thank you so much, asante. Thank you. Gũkũ kũndũ nĩ kwega mũno. Waigua no wethe mũbuto wĩkĩrĩte rĩ. Promito no mwakĩra andũ nyamũ ta ici. Nĩ tũngĩgwakĩra, nĩ ũkwenda gwakĩrwo ta tũtũ. Hena mũndũ ranjirie no ende mũmwakĩre. Ũrĩithagie kĩrĩa? Ũrĩithagie ndutura. Ũrĩithagie ndutura cia mĩthemba yothe. Ciĩku nene. No mĩnyoni cia mĩthemba mĩingĩ. So tuoka gũkũ nĩgetha tũgĩceracere na no tũrathiĩ na mbere na gũkũririkania nĩ atĩ gwa matingĩreka twarinĩ inegene. Tikĩrĩ kĩruta kũrehe andũ a gĩcagi. Achia badia ha irio chia badua barare. Uka achia badia ha mbere. Nĩ hegeire maũndũ ma nyoni. Irio hegire maũndũ ma nyoni ndio ũrathomithania. Ici ciĩtagwo atĩa? Na Gĩthũngũ. Ici nĩ ndutura. Na Gĩthũngũ ciĩtagwo atĩa? Tendoi? Doves. Mũndũ mũthomu ũyũ. Mũndũ mũthomu. Aya, thank you Kahari. Ici nacio ciĩtagwo atĩa? Ciamani we ũragĩtuonia gũtuonia. Nĩ nyoni. Gaka rĩ gatui gaka. Gaka rĩ gatui gaka. Tũu nĩ tũrĩa tũgambaga. Tũgambaga atĩa? Ta ngarikĩri. Atĩa? Ta atĩa? Tũrĩa tũgambaga, tũrĩa tũkoragwo njoki. Ngarikĩri ĩgambaga atĩa? Gaka nĩ irĩagwo. Woria atĩa? Gaka nĩ irĩagwo. Ĩni. Master no ũracokia. Master ũrauga atĩa? We wanarĩa? Kĩrĩa nĩ kĩrĩkũ kĩrĩa? Ĩgambaga atĩa? Mũthee? Ĩgambaga atĩa? Aici nĩ kũgamba, nĩ ũndũ ũmwe na mbata. Na ndikuga nĩ ũndũ ũmwe na mbata. Ĩrĩa nayo nĩ ndũ. Nĩ kĩrĩa cirikirĩ na Uganda. Tĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Ndorĩte. Tendoi Jimmy. Cleans. Na nita ũkĩmenyaga. Mũndũ nĩ educated. Wĩna master yake? Ĩrĩkũ? Ĩrĩa ĩtagwo atĩa? Ĩwo hau. Haya twende Jimmy tuthiĩ. Haya ng'ang'a. Uko matarĩria hanini haha. Reke ng'ang'a matarĩria hanini. Ng'ang'a. Matarĩria hanini nĩkĩ marona. Ũkang'ang'a haha. Okay. Reke tũtarĩrio nĩ njũkĩ. Ĩno nĩ mĩhau ya kĩnjũkĩ, ĩno mĩhau. Ĩcio nĩ nganga. Nĩ nganga. Ĩrĩa werĩa. Ũiga nĩ mũhau. Oyo nĩ mũhau. Na mũhau nĩ ndio na ũhana ũguo. Nĩ ũkorwo ũmunyũkĩte giko. Kaĩ ndio horo wa ma. Wanga mĩhau tũgũtigĩrwo gĩta gĩthondeketwo kĩhana kĩrĩa kĩngĩ. Ngoria atĩrĩrĩ. Nĩ warugia mathagu. Haya. Haya, karibia tu hapa. Ũrakũmbũka na nĩkĩ? Haya, njũkĩ. Rĩu thikĩrĩrio tarĩrio wega. Na nĩwe rĩu ũrĩtaũraga na Gĩkũyũ ũrĩa kuuga. We araria na rugenge nawe ũgataũra na Gĩkũyũ. Ndingĩhota.
Nĩ ũkũnyita nĩwe mũthomu. Acha. Nĩ wanjũria ĩ, ũgũcokeria wega. No ndĩringĩhota ruge wa kwaria. Haya. Master nĩ ũgũtaũra na Gĩkũyũ? Kana nĩ kamũigua? Master gutaura. Ongea Kizungu ama ongea Kizungu ama elezea ni nini tunaona. Hizi wanyama wanaitwa aje? So this one here, these are the Voltaren guinea fowls. So these are guinea fowls. Guinea fowls. Yeah. That big one there, the crown crane, Uganda crane. So most of the crane fly, but here we usually move their feathers not to fly. Oh, okay. Yeah. Oh, so that's why it can't fly. Yeah, it can't fly. Kinyagia hau taura. Ora etagwo crown. No, Katibu. Yeah. Ile inaitwa crown. Yeah, crane. Crane, yeah. Crane, yes. Yeah. Hii ni gaga. Yeah, ni Hizi ni pigeon. Pigeon. Yeah. Pigeon nĩ kĩna Gĩkũyũ karitũ. Pigeon nĩ kĩna Gĩkũyũ. Ũngĩcia nĩ ta kĩtoni weo nĩ ũrakĩmĩona. Pigeon na Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ. Sijui. Pigeon. Mimi si Mkikuyu. Mimi ni Mcoast. Hebu muongeze Kiswahili. Hebu mwambie na Kiswahili. Atiriri. Tura ituko. Tura. Aya twende. Rĩu baratha yothe gũkwĩnyitanĩte na Karitos. Ena Karito, ena ũtaaramu wa maica. Ĩno ũtaaramu wa maica. Ĩrathiĩ ĩkĩonaga mĩthemba ya nyoni. From these cages, these are parrots. All right. Yeah. So most of these parrots, they speak in morning hours. Okay. There's no movement, it's quiet, so you can hear different sounds, names of people, places. Oh. Okay. These are they are parrots. Yeah, these are parrots. The small one. Yeah. Oh, okay. Okay. Their origin is Australia? Yeah, Australia. Australian cockatiel from Australia. Oh. Okay. They are? They are? The parrots. They are parrots. Na hiyo inasharagia rushini. Ici nĩ iria mwarĩ nacio Uganda? Ici nĩ wiru. Ici nĩ cia wiru cia nyamũ, ci domestic. Titaira cia mũciĩ. They are not domestic. Ici nĩ domestic. Ici nĩ wiru. Aria kĩnyitaga. Titaira cia mũciĩ. Jibito tiambia na kũrĩa iria ciria nene tũkĩra tũingĩra gũkũ. Nĩ kuongaga tũtwarĩte. Nĩgetha tũhote kwambia show wega. Don't tease the lion. Do not stop the grass. Twĩtigui yothe. Tũkwambĩrĩria ambĩrĩria introduction. Twambĩrĩria haha. Mũndũ akauga rĩtwa kĩrĩa gĩtũmĩte tũke haha na maũndũ marĩa arona tekuona. Rĩtwa kĩrĩa kĩratũma tũke haha na maũndũ marĩa arenda takuona. Ta seta page ya rĩwe Karitũ. Niĩ njĩtagwo Julius Mũritũ. Njũkĩte kuona nyamũ. Nĩkĩo twĩ haha. Good. Nyamũ irĩkũ? Nyamũ ici tũrona ndona rĩu ta mĩrũthi ĩrĩa nĩwona nĩ yathiĩ. Ona harĩa yathiĩ gũkoma. Okay. Ĩrĩa mĩrũthi. Ĩrĩa mĩrũthi. Okay. Thank you. Ucio etagwo Man Julius na igetagwo Karitũ nĩ eka wega. Ũrĩkũ Jimmy? Tũrĩ haha. Niĩ njĩtagwo Peter Gacanja na ndĩ ũmwe wa baratha tũkĩte gũkũ kwa game na nĩtũgĩkenete mũno nĩ tondũ nĩtũrakĩona nyamũ ona ingĩ tũtirĩ twaciona. Ta irĩkũ? Mĩrũthi na nyamũ ici ciĩtagwo thuruai na nyamũ nyingĩ nginya ngui. Ngui ũgĩtũra nayo mũciĩ Gaitheri. Ndũcionete. Nĩkĩ mũno ũrenda kuona? Niĩ ndĩrenda kuona mũno kĩrĩa ũngiuga nĩ kĩndũ kĩmwe ũngĩenda kuona? Mĩrũthi na nyamũ ici ciĩtagwo nyaga.
Nicio urenda kuona. Karito nä kä kä mwe å ngä enda kuona må no å renda kuona må no mä rå thi na iria tå tårogona å gä cionire ndä kä å rä raciorota tå takäogokä ire å guo taru å guo twarå gama ke tå igä gwä chairman tå raria må ndå akauga rä twa geithia andå mere rä twa rä aku nä kä gä tå rega tuka gå ngä muota kuona mä rå thi na nyamå iria ingä ikå rä a nä å kwenda kuona nyoka o ciothe no tuona hatirä na thä na nä nyoka ä rä kå å ä må themba å mwe wa nyoka å ä kå rä tarara ä tagwo tena gä thå ngå na ä rä kå ä ngä ngina gatagatä ka nyoka na mä rå thi nä kä å kwenda kuona må no nyoka na mä rå thi nä kä å ngä enda kuona må no ä twakiona mä rå thi nyoka ikä rä ciaku tiga tå kä ona atä nyoka ikirä ciakä gå korwo tå gä tinda tå gä ciona aya manjoke nä naniä ngwaria ikauga atä rä rä tumä te mairo nyingä må no kuma må ciä ici ndä acite nä å kona kuma Nairobi harä hakanä ire na gå kå atä gå korwa gwä tagwo atä Karen acha ndorete nä tumä te kuma Nairobi gå ka gå kå ä ndä rona ta mairo 30 harä a tå rä noigua nä Nairobi kuma haha gå ka gå kå kerä tumä te kå rå kå nene å guo mairo ici ngä teranä rio ä mairo 40 na gå tarä na kilomita 30 roka kilomita 110 na tumire kå rä a kä roko tene nä tå rehetwo må ndå twä James Kagoni na tåka tuona nyamå icio na nä tå rakena må no meciria tondå kuma gå ciarwo niä nä ndiä ndona simba na nä ndamä ona må thä nä andå aingä matarä mona to njå kä nä maigua warä thokia ngatho na tå rä a horu tå karugä rwo kamå arauga twä na hinya må ingä kamå arauga ona hiti atä orahiti ona hiti aya gakona nyamå mä themba mä ingä nä sawa sawa aya na nyoni na nyoni aya tå raciona gå kå indo ingä njä cionagä ra mbica-inä no ndiraciona na icio ndä raciona rä u aya rä u rä tå renda kuonio mä rå thi ä kä rä a na ä kä heo irio nona mä rå thi ä rä a ä kå rä a nä tå kuona ä kä heo irio kahåni nä waigua å horo å cio tondå negweta kä rä a nyama tuone å rä a rä aga na tuone å rä a gwä ka nä getha ä heo nyama na ä ko maå ndå macio mangä so ngå cia nä hä ndä arenda gå twara rä u tå thiå rå kie å guo ndåkahutie rå giri master kamå igua rä u gå kå we nä å rä wona mä rå thi we kahåni so you are very excited ndå rä wamä ona mwä roreri nä hä ndä tuoka kwä rorera mä rå thi na kahåni araiga ndarä ona mä rå thi Bacudi anga nä ahingå kire hakiri biå tä å ngä tuä ka må thako waguo ngä tuä ka må thako waguo haya thank you tå gacokia ngatho cia mwanya må no gå kå tå rakwä ra tå kä te gå kå Courtesy of Promito Limited arä a nä o marathi na mbere kå makwä ra nä wega wä gä rä na må ciä waku angä korwo wä na kä ea thiä gwa Promito tondå nä megå gwakä ra nä getha kä ea gä aku gä tuä ke gä gå korwo gä gä akwo na må tatara no må hå thå kå hå ra thimå ciao 0729 506 506 nä getha at least warani hamwe nao nä getha må bangane nao nä getha å menye må tatara å rä a å kå hå thä ra nä getha gå tigä rä ra atä nä wakä rwo kä ea gä aku ciå wao twä nake ha nä wä ciå wao ndathikä rä rie atä anga ekå menya ciå wa Promito må thi ya kumwelezera process ya feeding ũrĩa mekaga and then from there Mr. David David, habari yako? Mzuri sana. Karibu sana, say hi to us. Yes. We are so grateful. Yes.
Maybe you can say hi to us and then you explain to us. You can introduce to us. Yes. My name is David, in charge of Animal Park Steadmark Group of Hotels, Arani branch. Here tuko na Simba. Yes. 5 lions. But the one that we are going to feed are only 3 lions. Because 2 pairs are already mating. And when they are mating, most of you normally cage them inside to give them privacy a little bit. And then feeding, we open this cage. Why do you give them privacy when they are mating? When they are mating, because the female shall not eat, or the male shall eat. But most of you get the male shall eat. When they are not mating. And when it is during mating season, female is the only one that eat. The male does not eat. Na no yage hinya. Na no yage hinya. Na no yigwe. No tube tukora githugura ro wari gikuyu. No ndira icio. Ai, twathukangia githungu kingi buro hau. Ani tuciendete miruthi. They are nice animals. Kire hendaga ni ati uria ukiruta wira na miruthi ukorwo wicungite wega muno. Ugacikuhiririe ati uge ati one kuhinga kanwa ta Danieli. Cio kuitihinga. Ahuvere cage. Tukuigura haha iri tuingire my partner tuthi hari tuigire nyama hari tukuigirira ithu tuikareja okay tondu tuigira nyama ri ni kuona ya mutumia no ekuoya yaga no ekuoya nyama ya mundu rume ndekuoya niki tondu we ndarenda kuria ukiruta hinya ko wa kometi hindi yo wiki icio igire ati kindu kingi ni wiki igire cia meeting no meti mukiuga ndi mwagaru atia we andu agikorwo wiki igire ndikuria kindu no wira kamuigo kauria kiuria we uburia kiuria Joke must have a question. Joke na kiuria. Ngoria kiuria kiega. Tondu wito we tutionaga nyamu taici. Na no igwe ni maigo 110. Kuria tumite. Njoria atiriri. Simba ya jamba iraga kuria niki atenina cimeigire kuma yaria. Kuikara cimeigire. Etele yaria. We no merengeti tu. Ndego kuwa. Aca. Wongeria cimeigire ongeria tukucikana. Kana mundu wothe agine cimeige mundu na hinya utari mundu na hinya kuma ari kuria thani ya irio agine tukucigana nini nini tata mwethuku ukigereria acha muhe kiumia muhe kiumia akue mundu ucio mugakora riu ni okamarite negete gukorwo imuku riu uracaje uriga atiri kuria atiriri cimbe yo era ndia cimeigire tare yaria etukora ndukiga nyamu ni ndathime ni Ngai ni ndathime na maguta kwa wingi ona ng'ombe ngia cimeigire tare yaria yakirutire no nwaigua kira giratume korwo tekuri ni wanyita niki kiuria kinyu menyire niki cimia icio igire kira gira tondu wira ungi iraruta kahinda-ini gaka na cio ndangihota gutariria ni irona na kimuri na yanga irona ndurekaje ni hingo yake yakwa ni tugukuhete gutukageria mundu wira kwa wambe umeja mwira mbe ibehere ndware ko horo wario yakuria atiriri turia kihuthu ni tondu ni rona na kimwiri nikio irarega kuria kire hotu ni ukihota wira ucio we guria kiuria kihuthu reke kurie na mundu rakatheke na mutigawone kwa ndiaria wa gathoni ungiaga kuria uhinge hana muhikie no uhote ungihota ni kuhuta ane mundu rakatheke turiari uria kuri no kuri nyamu tondu tutirota mundu takuhiriria masa you understanding us ni uraigua nyamu yo ndiraria ciumia ta igiri ni takua niguo mundu onake agirwo ni gukwa giikara
Mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrũma nĩgetha ahote wĩra. Kĩmaci ndari yega. Wĩra o wothe. Na nĩkĩ kĩratũma yo ĩtuĩke ndĩrenda gwĩka atĩ? Nĩ kũringana na ũrĩa yũmbĩtwo na hinya wao nĩ mũingĩ mũno. Nĩ watarĩrio werũ master nĩ agũtarĩria. Agũtarĩria atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno ũrĩa yũmbĩtwo ndĩkarĩ hĩndĩ season ĩyo. Na nĩguo yũmbĩtwo nĩ na hinya. Nĩ wanyita rĩu? Ndĩhana mũndũ. Na nĩ master ũragũtarĩria. Master nĩ ona taramenya ũguo araiga. No ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nginya kwĩragwo rĩngĩ. Karitũ wĩna kĩũria. Aca ndina kĩũria. Haya. Thank you. Watuĩka rĩu we nĩ wakũingĩra kũu thĩinĩ. Tũmĩonere mwena ũrĩa. Kahari you should. Haya, Kahari. Haya, rĩu ĩno ici nĩcio nyama ciĩ haha. Nĩ kũgũra mũgũra kana nĩ gũthĩnja kana? Ndũkanyita waya, yata ũkona thitima. Ah, beautiful. No nginya nyama ya wĩrorwo. Oh, that's beautiful. Mũkũrũ wao. Mũkũrũ wa mĩrũthi. Wa mĩaka 5 Waki ndona mũria yewa ciana rĩ mũrũthi ũmwe ũngĩciara ciana cigana? Ah, good. Mũthenya rĩa maita maigana? Mũthenya gũkũ rĩ nĩ rita rĩmwe. Nĩ werũ-inĩ rĩ rita rĩmwe ĩrĩte wega biũ rĩ nĩ kũrũgĩrĩria mũthenya ũmwe. Good. To nginya ĩrĩ o mũthenya. Thank you. Tũthiĩ harĩa kĩanda nĩgetha tũmũhe time. We nĩ ũkũmũria we thiĩ na mbere nĩ ũkũmũria kĩũria. Nyama cia kĩ? Cia ng'ombe kana cia kĩ? Cia ng'ombe. Mũkagũra kũ? Ici turuta no tũrutĩre muru gĩthĩnjĩro-inĩ. Gĩthĩnjĩro-inĩ. Ah, no ũguo tu. Mũrehe. Ndĩroria wega Kahari, ndĩroria wega Kahari. Chairman. Wera mũtikahutie waya. Kahari, I know you are seeing what is happening. Mwĩrori ngwĩciria nĩ wona rĩu we njũkĩrĩ ũreciria rĩu ciamba kũhingĩrwo nĩkĩ? Ũreciria mĩrũthi yamba kũhingĩrwo nĩkĩ? Yoke yoe nyama. Tia kũhutia, ndũkahutie. Na ciamenya atĩa cithiĩ cingĩre. Rĩu ngwĩciria o ũndũ nĩ ũrĩa ĩgĩthiaga. Na gwatuĩka nyama ĩyo ciaigĩrĩrwo harĩa nĩ ya mũtumia ĩgũka kuoya. Nona ĩrĩigĩrĩrwo kũrĩa igũrũ. So andũ atheru. We chairman ũrona atĩa we toka haha chairman? Ũka haha. Uko haha chairman? Chairman, atĩrĩrĩ. Chairman nĩ oke haha, ũka haha. Handũ ha nyama ĩrĩo nĩ mũndũ ĩrarĩo nĩ nyamũ. Icio nĩ irio cia nyamũ. Karahau. Waigua mũrũthi nĩ kaũndũ kamwe waigua ka mũrũthi waigua mũrũthi nĩ kĩwĩkaga? Ndakĩna ciumia igĩrĩ takĩrwara no nĩ gũcokona nayo ya wale cio wanga. Kaũndũ kangĩ waigua? Toguo. Ti ũndũ ũngĩ waigua? Hena kaũndũ kangĩ waigua? Kaũndũ kando nĩ raigua ĩbani. Na raigua ũndũ mũnene. Nĩ kuuga atĩ nyamũ ĩrĩa ya njamba ĩnina ciumia igĩrĩ tarĩ yake. Ũcio nĩ ũndũ mũnene. We ndũretĩkania naguo? Nĩ ndĩretĩkania. Tondũ ũrĩa ũthometwo na nĩ ndirakĩra mũrũthi. No mũndũ angĩnina ciumia igĩrĩ agĩkorwo akuire yakĩrunga. Akuire tarĩ yakĩrunga. Ta mũcokerie kĩũria kĩu. Ta mũcokerie. Ũcio nĩ ũhoro wa marĩa mararĩ. We mũcokerie ũguo kĩũria. Nĩikũnira nyama ĩrĩa. Itiorera. Ndũĩ? Nyamũ ĩyo ĩ. Ndĩrona nĩ nyama manuku manene. Nĩkũnina. Ndĩrauga atĩ ĩyo ya Ngai nĩkũnina nyama ĩyo. No ĩnine. We kahũni toka. Na andũ arĩa maranegera mehere cũi-inĩ mathiĩ. We wathoma maũndũ marĩkũ megiĩ ũhoro wa mĩrũthi we? Mĩrũthi? Ndona ũguo twamĩona rĩ. Bũrũri nĩ ũkũrĩte wega tondũ. Ona mĩrũthi ti kaũndũ kahũthũ. Bũrũri nĩ mũkũru yani. Nĩ gũthiĩ na mbere na gũkũra.
ati wanjira ati mũrũthi ati bũrũri mũkũrũ wona mĩrũthi nĩ bũrũri ũrakũra Ũkĩrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ ũmĩone ũrĩngĩ tena. Tako ũrenda tũthiĩ kũ rĩu? Tiga ĩno ĩrĩ. Wone mĩrũthi rĩu. Tako. Karitũ. Ati gĩthomo rĩu ũraigua rĩu nĩ atĩ tũmenyete handũ handũ nĩ tũrenda gũthiĩ tũmenyete mũndũ arathoma. Nĩ kũratuĩka rĩu ĩhingũrĩrwo na ngwĩciria he ũrĩa mahingũragĩra. Let us see tuone ũrĩa ĩkĩhingũragĩrwo na ĩkoima. Wĩrorere mĩrũthi. Ũyũ nĩ wa njamba. Ĩno nĩ ya mũtumia. Rĩu ici no kũmĩti iramĩti rĩu ici. Mwĩroreri wakwa twĩ thĩinĩ wa Mũrĩo Family Show. Rĩu nĩ hĩndĩ ũhoro wĩ haha. Na gwatuĩka kaci hũnu ici. Hena ingĩ ci on the other side. Rĩu we nĩ wakĩona mũrũthi ũrĩa tũrĩa wĩrirĩirie. Ndũgatwara ndũkahunjũkangĩrĩa. Ndũgatonyie kara. Ũũ. Ũũ nĩ ũrĩa ndĩrera. Ũgĩkona kara. Kĩbandi atuĩkire instructor gũkũ. Ngwĩciria ti mũhũru rĩu iganĩte kũmĩti. Let's go and see and rĩu nona ta rĩu ũrĩa ndĩrakũragia ũhoro wĩgiĩ Prometo kana no mwakĩre mũndũ rĩu mũndũ angĩenda gũkorwo akĩenda kũiga mĩrũthi kana ige kĩrĩa kwenda kũiga no mwakĩre kĩnyamũ ta gĩkĩ kiugũ ka mũtingĩakĩra era mũtumia ũranjĩrire tahe namba ya njimbi njakĩre kiugũ na ndũkahe namba ya mũndũ ũngĩ Wakaga manyũmba. Wakaga manyũmba. Mũndũ ũgwĩtwo Agumei. Abohorere njũkĩ. Master. Ũka master. Ũreciria arega kũrĩa nyama nĩkĩ? Ũreciria kũrĩa nyama nĩkĩ igĩirwo nyama? Ndũ mũrũthi ũrĩa. Ũka mbere. Ũreciria arega kũrĩa nyama nĩkĩ? Kĩndũ kĩrĩa kĩratũmerega kũrĩa nyama. Tondũ kahinda karĩa kũrĩte ti karaihu. Ũguo nĩ kũrũmangĩte. We kamũigua ũreciria arega kũrĩa nĩkĩ? Toko hiyo gĩtĩrire gĩtinangĩrio. Etereire tirangĩrio. We ũreciria arega gũtirangio nĩkĩ njũkĩ? Ndiramenya gĩtũmi nĩkĩ. Tondũ niĩ mũrũthi ndona rita rĩa mbere. Karitũ mũrũthi ũyũ ũraga kũrĩa nyama nĩkĩ? Ndũgĩũke. Ũtũcokerie kĩũria we kũringana nawe ũreciria arega kũrĩa nĩkĩ? Ndiramenya arega kũrĩa nĩkĩ. Ũreciria nĩkĩ? Ndiũĩ nĩkĩ. No wende kũmenya? Noca. Ĩrenda kũhingũrĩrwo ĩrĩa ĩngĩ ĩrenda kũhingũrĩrwo. Ũrĩa gũthomithio. Ĩrĩa gũthigĩrĩte. Ĩtiguo uga. Yetereire ĩrĩa ĩngĩ. Ndĩngĩrĩa ĩrĩa ĩngĩ tokĩte. Thank you. At least now we have seen Nĩtuona mũrũthi Jimmy na we are good. We are good at least Nĩtuona rĩu tũkwenda kuona mũrũthi ũrĩa ti kũrĩa mũno. Tũthiĩ tũkone nyoka na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno na nĩ twarakena mũno tondũ wa gũka kũndũ gũkũ. Eko master ũkorwo haha. Ta rĩu tũngiuma gũkũ ũngĩoya nĩ maũndũ marĩkũ wathoma maũndũ matatũ tu megiĩ mũrũthi? Nĩ ndathoma ũhoro wa mũrũthi. Atĩ mũrũthi nĩ ũninaga ciumia igĩrĩ ũtekũrĩa kĩndũ. O ũguo tu. Na mĩrũthi ĩno yendaga mũndũ ahutie waya kana aingĩrie kara hau. Tĩndendaga. Na mĩrũthi ĩno nĩ ĩkoragwo na thĩna mũno tondũ ĩrĩa nginya mũndũ. We kahũri wathoma atĩa wena ũkĩrĩ hau? Ũkaũhe ũhoro wega. Ũkamba haha. Rora mwena ũrĩa kamera ĩrĩa andũ mone nĩ wĩ serious.
nĩ mũkũrũ ũrĩa twendaga reko nĩwona mĩrũthi rĩ ndawona nĩ ĩrarĩa irio yani nĩ mĩiganĩru. We nĩ ũrona mũrũthi kuma rĩrĩa waciarirwo? Rĩa mbere. Rĩu nĩ ũthiĩte Mombatha na nonete mũrũthi, mũthũngũ ũramwĩra atĩa rĩu? Ingĩheneka ũrĩa mũndũ ahenagio. We ndũrĩ wona mũrũthi ũrerwo kwĩ mũrũ niĩ ndawĩonera ndũngĩheneka. Haya, thank you, beautiful. Tugacokia ngatho cia mwanya mũtũthi tukone kĩndũ kĩngĩ. Sergeant, kĩndũ kĩrĩa kĩnene haha mwena wa recovery wamenya niĩ ngwarĩria mwena wa recovery discipline nĩ kĩndũ kĩa bata nĩ ũndũ mũrũthi ũyũ ũrĩa twĩrirwo atĩ manjĩrĩria commit they don't hit just that mendaga privacy. Rĩu nĩwona ũguo nĩguo kwana rĩu maũndũ ma discipline kĩndũ gĩkĩ nĩ nyamũ no discipline yake ĩrĩ igũrũ mũno ĩrĩ igũrũ mũno na discipline na ndĩrona ũndũ ũguo ndĩrona nĩ mũtumia na ũguo andũ matũkia mũrũthi tũgaikara ũũ bũrũri ũyũ nĩ ũgũkũra mũno nĩ ũgũkũra mũno ũgakaritũ we kĩndũ kĩngĩ kĩa bata ndĩrona wendo ũyũ love ũraigua nani love mũrũthi ũrĩa ũngĩ ndangĩenda gũthiĩ harĩa nyama-inĩ gũtarĩ na mũtumia wake hau amwetereire nĩwona ũrĩa aracũnga harĩa harĩ ta moni ũrĩa ũtarauma harĩa to mũtumia ti mũhingũrĩre etereire mũtumia wake ndangĩthiĩ kũrĩa ho ũguo na ithuĩ nĩ tũrĩaga nĩ tũrĩaga wenda kuga rĩu tũkĩrĩtwo nĩ nyamũ kana nĩguo kũronania nĩ maũndũ no eka ũndũ twagĩrĩtwo gũthoma na kĩndũ gĩkĩ rĩu okorwo andũ nĩ marenda magoka kuona ta nyamũ ta ici nĩ magagĩa that discipline ĩyo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na discipline ĩyo wona andũ maga magagĩkorwo unaipata wako mahali fulani harĩa gũtagĩrĩire rĩu nona nĩona ĩyo ya nyama ĩrĩa rĩu ĩrĩa nĩweciria yecia ndĩgũtinda yetereire mũtumia ndĩgĩtinda yetereire mũtumia atĩ hũte ũũ ona nĩ ararora kũrĩa mũtumia arĩ rĩu tũtue rĩu ti mũrũthi wĩ harĩa tũtue nĩ mũndũ ta Simba na tondũ agĩtagwo Simba no igeterera mũtumia tiraithi ndĩrona species ici rĩ ndarora ndĩngĩrĩa mũtumia atarĩ ho ona yatiga nyama nĩgetha mũtumia ahingũrĩrwo arĩe we njũkĩ rĩ ngũri na we ndenda kũria kĩũria rĩ no ũrĩe mbere ya mũtumia waku mbere gatarĩ ndĩragũtindĩka karĩ wenda kũrĩa ona gĩthiĩ gũtema irugo rĩa mũndũ karĩ korwo ũkĩenda nĩ ndĩragũtindĩka nĩ ruo ndagĩkũhe ũhoro nenda ĩragũtindĩka ĩtinda ĩthiaga kũrĩa ĩgathiĩ kũrĩa tombo-inĩ ĩgakwĩra nĩrenda kũrĩa anyita we ndũngĩaga kũrĩa tondũ mũtumia ndarĩte kũrĩa no nginya ũrĩe anyita ithuĩ tũtiũmbĩtwo ũguo ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩ andũ na ndũngĩaga kũrĩa tondũ ndũngĩmenya kũrĩa nĩkĩ ũtakĩrĩ mũrwaru no nginya ũgĩkĩre kĩndũ nda ndakĩaria ũrĩa kũrĩ ũguo mũrũthi nĩ mũrwaru mũrũthi ti kũrĩ ũrwarĩte nĩ mũthemba wa nyamũ ũrĩa yũmbĩtwo nĩ Ngai Ngai amĩũmbĩte hana ũguo kamũigua toka chairman ndaria wega ũkorwo ha chairman nawe cokia kĩũria oro kĩu ũguo tũkũria atĩrĩrĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ mborogamĩro hau ndũkahutie wayo kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ no mũrũthi ndũrĩ wa mũtumia ũtarĩte we no wage kũrĩa tondũ mũtumia waku ndarĩte ũcio nĩ mbere ya Ngai kĩndũ kĩgwere mũndũ nĩra nĩ nyamũ no hena ngũrani ya mũndũ na nyamũ ĩra nĩ nyamũ hena ngũrani ya mũndũ na nyamũ ĩra nĩ nyamũ ũrĩa ciayũmbĩtwo ũguo nĩ Ngai rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ the question still remain we no ũtige kũrĩa nĩgetha mũtumia arĩe aca nĩ ũrĩa Ngai aciũmbĩte we no ũtige kũrĩa nĩgetha ũhe mũtumia arĩe kanya we ta mũndũ ũgĩtiga nĩ ũndũ wake ũkĩrĩ mũhũtigĩtwo nginya ũngĩrĩa ũhe mũtumia gĩtĩo
Acha, ugo kwa gutu ndakirega ni ndo agukihuta. Kuria gutiri gitio. Gutiri gitio ni ndo waki. Mundu arega ni ndo akuhuta. To nginya ungiria akauma mu. We chairman ndungihe mutumia gitio wiki ta igiri. Na utekuria. Mutumia ukumuhe wiki igiri ati. Ni uri wehinga. Ndiko ndo gwatiriri. Nyumba nditiragiria muthenya ona imwe. Ni meeting ire. Nyumba nditiragiria muthenya. Ona hanini. We ni uri wehinga kuria na kunyua niketha uhoere undu. Ni ndire hinga ni. Ndire hinga kikuri urega kuhinga niki? Ukihinga ni ndira witikio wako. Mundu ari witikio wako. Mundu ari witikio. We kuringana na witikio waku ndubatie kwihinga. Acha ni ndikuhinga ni. Ngai igua mahoya maku wi muhunu. Ni no makaingire ni ndirakihinga atia ndirakihinga kuria ni undu wako. Umathe Ngai. Ngai akiri okuo. Utakire muithira munini. Ningiaroria atiriri chairman. Arake matho kinekuo. Ngai ucio arehingira benda akeri. Arake matho kinari thi ari kuo. We ni uri ni prep ya mutumia wake. Ni mundu agire ni kuria. Ona we karituri ni uri wehinga kuria irio na kunyua. Aca ndie ndehingira. Ri kuhoya ndwi hingaga. Ndihingaga. Wiriga kuhinga ri. Tau twamuthirirwo na ndinaria ni tondu ndi murwaru no ni kurwara malaria. Malaria make. Malaria ni ngureirwo tutawa ni sergeant. Ndu ngureire tutawa. Ndi meragia kiroko. Ndu ringi ni wihingaga kuria na kunyua nigetha uhoere maundu maku. Aca ndihingaga. Niki? Ni ndiaga irio. Ndungihinga we? Ndingihinga. Ndingihinga kuria. We Jimmy ni ona tehingaga uyu. Jimmy ni ahingaga uyu. Jimmy ni ahingaga. Murie. We ni ona tehingaga. We ni ona tehingaga. We arona atia. Aca ndwihingaga kuria. Kari kiwoda. Aca ndionete kindu kiuru. No ndangihinga. Ni arauga okoro ni nyama choma mamuhe. No nuona marate nyama handu ha irugirwo andu. Irugirwo andu. Na ici cinyuaga thakame, taru yoraga muruthi nyuaga thakame tiguo. Mbere ya nyama. Kirarega kuria nyama na ini. Taru korwo ni ini ni ngirite. Handu ha nyama ya muthemba uyu. Handu ha nyama muthemba uyu. Riu ino ni nyama ya ng'ombe. Ni nyama ya ng'ombe. O igi ti mburi. Ni ng'ombe. Iria. Ni akanyaru kaguragira nyama. We ni uguragira kanyaru nyama? We ni uguragira nyama we? We ni uguragira nyau yaku nyama? Ika ukigurwo niki? Akire nyamu ndende kumeherithia. We ni uri nyau? Ni umiguragira nyama? Uka kugurwo niki wina mbia? No nginya migure toru riri. Kindu giki no wagurire kana kiri gwaku wakihithia niki wina nyama no ukigurire no tayabe aria muico amigurire no takira mbeca i ni kuwe ege mathire nyama to be kiri roku o mundu ni egutwira uria nyamu ino yitagwo o mundu aheane woni wake ino ni section ingituoka no tare wona ndege ni mwakiona ndege njuki Nenda ni rokete iria kuria iria. Ona kuria. Haya kahari ni jononia mwiroreri ria niki riu ndenda ucoke uke mwena uyu nigetha tuigue mawoni ma baratha na abohorere riu ukariu twambiririe he master we master iri urona niki master iriku nyamu ici ciroyo ni kahari ino ni migoma iyo ni migoma ya kuria America. Haya uka kahuni nawe chama nitia guthiuka. Haya we kahuni nake waiga nyamu ira ni ndui nyamu ira ri Raigo ciitagwo Rama. Tondu ndigikura ni mburi tondu ndihana mbo koguo ti mburi ciitagwo Rama uguo cietwo niguo. Haya uka karitu ino ni mburi kana niki? Ramas ni ndui kana gaito Oiga itagwo atia ria? Haya njuki ni ndu ici handu hau ni ndirona hena indo
hena indo nenge cirora ile cia mbere nĩ acitwo tarĩ mĩitĩrĩro. Mĩitĩrĩro nĩ giraffe. Ndarora kona ningĩ mĩitĩrĩro no ĩhana ũguo marangi. Nĩ giraffe, giraffe nĩ mũitĩrĩro. Giraffe. Rĩu ici nĩ giraffe. Rĩu ici tua ti ta ng'ondu na irĩ nĩ no kĩra ng'ombe tondũ nĩ ĩrĩa irio cia ndainya cia ng'ondu 5. Nĩ ũrona teka mago. Nyamũ icio nĩ mũthemba wa ng'ondu. Kairĩaga ikomete. Nĩ mũthemba wa cio ũrĩa ciũmbĩtwo nĩ Ngai. Cirĩage ciĩ toro. Iria ihana ũguo. Yainamĩra nĩ ĩranoga tondũ nĩ maraihu. Ĩciaraga na mĩeri ĩigana? Nĩ ta mũthemba wa ng'ondu. O ũrĩa ng'ondu ĩninaga ta mĩeri 6. No ngĩcirĩria no ndiciũĩ biũ. Niĩ ndiciũĩ na ndiraciona. Ici nĩcio cia mbere kuona. No ihana ng'ondu. Nĩ ironania na irĩo. Nĩ ironania atĩrĩrĩ andũ aitũ na irĩo. Irĩo atĩa ciĩ nyama? Nĩ o ta ũrĩa ng'ombe ĩthĩnjagwo kana mbũri. Ĩrakĩrĩa mahuti ta ng'ondu. No nĩ ng'ondu nene. Koguo no ĩrĩo? Nĩ ĩrĩo. Ĩno to nĩ kĩrĩa mahuti gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩrĩo. Nginya ndigiri? Ona ndigiri no ĩrĩo. We nĩ warĩa ndigiri? Ndiĩ ndarĩa. No ũrĩe? No ndeka mathabu na ndĩe ona niĩ. Ĩtakĩrĩ njũru. Ĩrakĩrĩa mahuti ta ng'ombe. Ĩni. Koguo ndigiri nĩ ndigiri? Ndigiri. Aya, thank you. Rĩu mũrori nĩ section ĩyo ya indo ingĩ na icio nĩ twagĩciona. Waiga ciĩtagwo atĩa kahũni? Ramas. Kahũni nĩ athire. Haya, twende kwingine kahari. Kahũni aratarĩria guide. Yamenjire rĩu. Ciokire na ndege. Aya, njũkĩ. Njũkĩ hena ingĩ ci harĩa ũguo. Ire nĩ ndũire ci harĩa ũka njũkĩ. Ire ciĩtagwo atĩ irio ũrona harĩa ũguo. Iria kũrĩa. Ciĩtagwo atĩa? Ici ndĩracimenyania ndiraciona. Aya, ũka master we nĩ Nĩ nyaga. Ndume ni gani na kike ni gani? We ostrich nĩ ĩrĩa nĩ ta ostrich. Nĩ ici nĩ nyaga. Iria igũrũga mũndũ waki. We kamũigua ũrona iria nĩ ndũĩ? Nĩ nyaga we. Nyaga na gĩthũngũ nĩ kĩ? Ostrich. Nĩ ũrĩ warĩa matumbĩ macio? Karitũ nĩ kĩ kĩrĩa? Ostrich nĩ ndũĩ na Gĩkũyũ? Bata mũcinga. Nĩ nyaga. Nĩ nyaga. Jimmy no igũtuĩka mwathani nĩwe mwene nyaga. Because ĩkwĩtagwo nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno. Rĩu nĩwe mwene nyaga. Wĩtagwo nyaga. Sergeant. Moses Nyaga Kimenchu. Okay. Otichilo. Wĩrora icio ciĩtagwo ostrich nĩ twagĩciona. Rĩu harĩa hena ya nga na ya kĩrĩa? Ndume. The male, every bird they are colorful, so they are beautiful. Rĩu ta rĩu iria njongi nĩ female. It is unlike, it is vice versa ya mũndũ. Tondũ we kũringana nayo ũrona mũndũ ahana atĩa? Ona tauci. Tũgĩthithwo na tauci harĩa the male. Hena handũ ndĩrenda ũcokie kĩũria uiga atĩrĩrĩ unlike mũndũ. Ũguo nĩ kuga we ũroiga atĩrĩrĩ mũndũ mbere mũndũ mũcongi mũro mũtumia nĩwe mũthaka. Aiki no mendaga magaikara wega. Haya, ici ciĩtagwo ostrich na ĩrĩa kuona thaka mũno nĩyo ya mũndũrũme. So tũthiĩ hau hangĩ. Ici nacio rĩ, ũkaga chairman. Let us concentrate tafadhali. Twĩ thĩinĩ wa kĩrathi nĩtũkuhĩrĩriai haha. Tafadhali. Karitũ, uja. Aho ũguo. Haya, tũrambĩrĩria na Karitũ. Ici nĩ ndũĩ? Nĩ therũ. Haya, master ici nĩ ndũĩ? Nĩ nũgũ. Therũ na nũgũ. We Karitũ nĩ kahũni? Ĩno nĩ nũgũ. Yo nĩ nũgũ. We njũkĩ? Ĩno ya mĩrũnda nĩ nũgũ. Nĩ nũgũ. Haya, chairman? Nĩ nũgũ ici. Cio nĩ nũgũ. Master waiga nĩ ndũĩ? Nĩ nũgũ. Ici nĩ mũndũ wa rũgongo ĩ. Ngacitua therũ. Haya. Mũthuri. Ila gwĩthũathũa iyo na kĩnyeti. Gatega. Kamũthuri. Kamũthuri.
Ureta nyamu mundu niki. Master. Uramita mundu niki na ni nyamu. Mundu nyamu. Tukabiri. Itago mundu. Itago nyamu. Ritore yayo. Kahari. Ate tera master ni ndui. Ni araruma nyamu. Ni uraririo master ha ni kahuni. Muthikiria kahuni uraiga ta mwire urauga. Nukonete kage kahana kaguku hare. Dina kare mushara to kumite ria be. Ndona ga karadi kau. Nikorage takate. Ino gogage. Kahuni weka rituraiga ni ndui. Ino ni nuko. Nona ni ciana ni tega kana kana. Gaka niko gaka. Kare master gaka ni kajamba kana ka muthuri. Gaka. Haya, tuthi hau hangi. Haya, twende kwa hiyo ingine. Okay. So this is the youngest. This is the youngest. Oh. Kwa nini haijakula hii? Kuna chakula yake pia, lakini wajua kuna kikiari iko ndani sasa. Sasa nataka kiaki itoke na kula pamoja. Lakini sasa na wao kila kinakula ndani. Sasa kwa kula hapa nje na kula pako ni makiki pia. Mbona anakuza chini ya kuja huko juu? Naweza kuwa chakula sasa. Kwa sasa chakula sasa. So mbona Kahari? Twende. Naho nĩ twĩ thĩinĩ wa sector ĩngĩ. Ĩno nayo nĩ ndu ĩno. Ĩno nĩ ndu ĩno. Kethabe tuone nyamu. Haya, kethabe tuone nyamu. Hau nĩ nyingĩ. Haya, ĩno nĩ ndu ĩno. Hiti ya mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ĩno nĩ athiĩ kwa airĩtu tondũ nĩyo porcupine. Arauga atĩ ĩno nĩyo porcupine. Okay, ona kĩo, ona kĩu thiĩ. Ĩno nĩ hiti. These are porcupine njũkĩ? Ĩno nĩ hiti. Nĩ porcupine. Nĩyo porcupine. Ningĩ no ĩragwo ĩna magũrũ makuhĩ na kũthunda. Ĩno. Atĩrogwo nĩ ndũ. No amutiri we na wewe porcupine nĩ na nĩ ĩronania atĩrĩrĩ nyamũ ĩyo ĩna mĩtũkĩ ũkĩra ngui ĩno nĩ ĩronania ũguo ũrĩgarũra ĩno nayo mũmĩheaga nyama no nginya ĩrĩe nyama ĩbindagwo how many o rita rĩmwe onayo? They don't feed in a week. No mũthenya ũmwe Mondays only. Mondays. So here we do from Mondays to Saturdays. Okay. Those Sunday nĩ tirĩaga nĩgetha o digestion nginya na digestion. Nĩ simba. Atĩ nĩ ndĩ akwa ihinda. Ũgaka hũni ũkai haha Kahari. Aya, ici nacio nĩ ndũ, ici nacio nĩ ndũ ici. Aya, iria nĩ ndũ ici, iria nĩ ndũ kahũni. Ciĩtagwo thia. Thia kĩ? Thiruai. Thia. Iria nĩ ndũ chairman? Thiruai. Thiruai. All right. Na iria ciĩte rĩrĩ. Ciĩte Thwariga. Thwariga. Thwariga tikĩrĩ nene mũno njũkĩ. Nĩ thiruai. Maita merĩ ũraihu wayo. Ingĩ ciĩtagwo ngunu. Thwariga. Atĩrĩrĩ. We mũtiage tũtũraga nacio kũrĩa. Matũra nacio. Uge ya njamba nĩyo ĩrĩ na he. Haya, thank you. Icio nayo nĩcio nĩ mwakiona. Iria citagwo ici nĩ thiruai. Water bugs. Nĩcio thiruai. I think they are the ones. Nĩcio. Sawa, thank you. Tuende kwa hiyo ingine. Entrance door and exit. Usiona haya mwana huyo, these are non-venomous. Kahari, can we start? Thank you. Nituoka gũkũ rĩu tuoka kuona kĩndũ gĩtagwo snakes. We Jimmy, are you friendly to them?
Mũno. Mwatũraga nacio? Tũtirĩ mbara. Rĩu ici ngwĩciria ici nĩ nyoka. Ona twatinda tũgĩtarĩria no tũremwo nĩ gũthiĩ into details kũmenya ciothe but we are sure no tũgũthiĩ tũgĩcionaga. No hihi no ũkorwo mũndũ ta njũkĩ nĩ aragĩcimenya. Njũkĩ ici nĩ ciĩtagwo atĩa ici? Ici nĩcio nyoka iria original. Icio nyoka iria biũ. Kũrĩ ingĩ. Ĩni gũtirĩ irĩ mahũa ciĩtagwo gĩko. Na ĩno nĩ kĩna mahũa. Ta gaka rĩ. Ĩyo nĩ nyoka. Icio ũguo ciohanĩte nĩ gĩko. Ateto ũguo iroranĩte. Nyoka ĩkoragwo ĩrĩ njirũ na harĩ gĩko. Gĩko gĩkoragwo kĩna marũri. Haya tũthiĩ kũrĩ icio ingĩ. Nĩgetha tũgũthiĩ tũkuona mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno ya nyoka. Haya. Thank you. Ena ingĩ ciha. Orera. Tafadhali tusikie nani huyo anaongea? Master. Nĩ ũtwĩkire rĩu kĩgia rĩu biũ. Nĩ ũratũgia rĩu biũ. Twenda tũthiĩ kahora twĩ kĩrathi-inĩ ithuothe. Tũgathiĩ handũ hamwe. Thank you master. Ici nacio nĩ ndũ ici kamũigua. Ici ti ng'ang'i, ti tũng'ang'i. Ing'ang'i ciana. Waiga ici nĩ? Njagathi. Ici nĩ? Ng'ang'a? Kamaria wonaga rũĩ-inĩ na kũrĩa. Thea? Monitor lizard. Koguo ici nĩ kairarekia matumbĩ. Nĩ kũrekirĩkagia kana nĩ kũheia yaheo irie? Jimmy nĩ wona matumbĩ macio? Nje ndũkuonete? Ndĩrona kamera-inĩ. Hena matumbĩ macio irekagia. No marĩo nĩ mũndũ? Haya, twende kwa hiyo ingine. Haya, twĩ haha ũguo tukienda mahali tunaenda sisi wote. Tukienda mahali tunaenda sisi wote. Ici nayo nĩ ndũ ĩno. Na gĩthũngũ ĩtagwo atĩa? Green. Green? The green? Green snake. Green snake. Okay. Green mamba. No, ndumu. Okay, nĩ arathoma. Green snake. Okay. Haya, thank you. No, ndumu no. Aikorwo nĩ green no to nginya korwo nĩ kĩrĩa. That is called green. Ĩyo nĩ black mamba. Ĩtagwo atĩrĩrĩ, ĩtagwo Jackson tree snake. Ici mrona haha, these are harmless. They are non-venomous. Ici gũtirĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgwĩka. From the red-headed, they are non-venom. Venom no nĩ kĩ? Yani thumu. Wambia harĩa. Nĩkĩ? Mũmbĩre wa Ngai. Ona no ndĩrĩ. Haya. Kayo koretwo nyamũ ĩno rĩrĩ. Haya, twende kwa hiyo ingine. Twende kwa hiyo ingine. Nĩ arĩwa ciheaga irio. Tena rĩarĩra lizard. Iria yake? Rĩu tena rĩaga ĩno lizard. Ĩno nĩ kũrĩ ĩno? Rĩaga tũtũ. Karĩa nĩ kũrĩ ĩno? Noko gakwĩhĩtĩra? Kahinyagĩrĩria rũthingo-inĩ. Tunaona vile inakuja. Rĩu lizard ici nĩ imũringagia? Nĩ mũcirehaga? Rĩu mwamĩrehe ĩrĩo? Ĩgũkĩria kĩ? Nĩ ecosystem. Ĩno nayo nĩ ndũ ĩno? Nĩyo mĩrarũ ĩno? We kamũigua nĩyo? Nĩrona rĩu cigũkomete ciona kanyamũ gaka. Gaka nĩko irĩaga? Nĩrona nĩ cianjĩrĩria gũthiĩ. Namba tu hena ũndũ ndĩrenda kũmenya. Lizards ici nĩ inyuĩ mũrehaga? Jimmy, atĩ rĩu no nginya icire. Ici mũcirĩithagĩria kũ Njagathi? Njagathi no kũnyita. Kũrĩa ciratembea ũguo. Nĩguo gĩũka kuma.
he må ndå tå rakararanagia nake ira atä kå rä nyoka ä ciaraga na kå rä rekagia matumbä nä gå ciara ciaraga no nyoka atiriri cegedi nä gå ika må ikagia ku å guo haä harä må cigaga Aya. Ino nayo ni Kachairman no racimenya. Ino ĩtagwo atĩa? Nĩyo python. Nĩyo African rock python. The same species as the other one. Nĩtũĩ kũnyuo tũĩ. Tũgo python. Python. Nĩguo ĩrĩ gĩthaka-ĩ. Ĩrĩ gĩthaka nĩ ũkwatũrĩ kũngĩrĩha ĩrĩ gĩthaka. Nĩ ũkwatĩrĩrĩ. Nĩ ũkwatũrĩ kũ. Nĩ itara. Itara-ĩ. Nĩ maragia nginya mbũri. Nĩ itara. Mũrie ciũria. Nĩ gĩthaka-ĩ. Nĩ ũkwatũrĩ kũ rĩngĩ tondũ nyamũ nene. Rĩ gĩthaka nĩ ũgwati ũrĩkũ rĩngĩrehe? Ũgwati ũrĩa rĩngĩrehe kĩnyamũ kĩu-ĩ nĩ ũgwati ũrĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere ndũkanagerie gũcogotha nyoka, tũgerie kũmĩgũtha na mũtĩ. We wamĩona thiĩ maku nayo ĩ make. Ũgwati rĩrĩa nĩ rũme mũndũ agũteng'eria mũndũ na heagwo kĩndũ gĩkuĩte kana kĩ muoyo. Aca ndĩrĩa indo squid. Ĩno ĩrĩaga kĩ nĩ wĩno? Nĩyo Hyrax. Ĩno na ĩno nĩ species ĩmwe. Ĩno ĩrĩaga kĩ ĩno? Ĩno ĩrĩaga kĩ? Hyrax. Oh. Weka mũigua weta ũrio ũhoro wĩgiĩ nyoka ĩno. Weta ũria kĩũria. Nĩ ũĩ Hyrax nĩ kĩ ciĩkaga, nĩ maũndũ marĩkũ ũĩ ci? Ĩrĩaga irio icio. Ĩkarĩa ndũĩ? Ĩtagwo Hyrax. Oh. Njũkĩ aroria atĩrĩrĩ. Uwe nĩ kĩhũna-ĩ ĩkũrĩte gĩcita cigana? We twĩ mwarimũ witũ rĩrĩ kĩrĩa njage Choko wiki mzima akimeta nyogo mbili anakaa wiki mzima bila kula. Ana meza. Huyu anaweza hata meza. Ile manyo atamini meza pamoja. Hata nini nyoka mtoto? So, species huyu anatoka pande gani? Gani huyu? Oh, hii ni sipatu hapa. Hii ni python. Hapa ni ngai. Hapo sumu. Ni constrictor anaweza kushika na Huyu. Ng'ang'a, si tutolewe hiyo sasa tumalizie. No, uke mwoni mweno ũyũ kari. Karitũ? Nyite nyamũ. Ndona. Nyite wewe. Okay. Anaweza kauma wewe sababu ameshiba. Karitũ. Ũkawĩtũria mũndũ witũ. Thiĩ ũnyite nyamũ. Sasa ndiko pa kunyita. Kama nĩ ũkoe. Kahũri nipige picha nayo. Ini mũigĩrĩre. Kakũigĩrĩre. Rũgama ũguo na mbere. Tukamenyite kĩongo. Ita hau ũguo. Tukamehihinye. Wewe umefinya. Usifinye. Ukifinya ujue Nyita mũtwe. Yakomie mũtwe. Ita mũtwe ndĩgakũrũme. Rĩu nĩekwambatia cukari. Nĩ arutwo mũtoe. Njoki. Katũhũra mbica tũrũ. Chairman, we tũgũthiĩ na mũtaratara. No.
ikanekerwo we tukwambire na haira kitwambire na chairman Jimmy haya nä nyitwo nä haya toima hau tå thiä he master Karito oya njoka we recovery ni Asa nä ndikwamba kuoya Njoke. hera chairman nä getha chairman atongorie baratha nä å ndå wa mbica na rä u tå kwenda gå thiä nä å ndå wa ikinya Nĩ ndihũragwo mbica we nawe aca. Nyina mwaca. Aca nĩ kii, aca. Ndihũragwo mbica, ko taraigua. haya rehera haya toima chairman ke tå thiä harä å cio å ngä å ka master haya uka njuki uka no we chairman ni gwenyera wi mumiriri aca ndikwe kumiriri wa kuhurwo mbica. haya Karito ukathiä nä gå kå nyita nawe ngä rä må thigari atirä thä na nä gå kå nyitä niä ti kå igä rä rwo bata nä å rore na gå kå kuigä rä rwo å rore mwena å rore na gå kå nä getha kå mbica rä u rä nawe ndå kä nyite haha nyita haha ndå hinye ndå hinye rä u ikua må rie rä rä må rie rä rä etagwo atä kwä hä rä ria Karitå å gä kie må hå rå irio mwä ria kå igä rä ra mwena å mwe rekia haha ä mä igä rä ra mwena å cio ndä må thigari ndå kamandä gä kå rå ma aca ndå kainye ä å guo kä rore kå rä a rå ra mbica harä kä rore Sergeant tamå rekerie wä kä kahora na å gä Sergeant rona rikabare nä kä ndå kä Sergeant tamå rekerie na å gä ewika må tige rä u rä gä kondwo gä ndå gä kä gä tikå kå rå njuki uka hutie nyamu uka Ũhũrwo mbica nayo nĩguo. njuki no kå hå rwo mbica recovery with dignity yakenyita rĩwe nĩ rũkahutiria reke hutia rĩwe gĩtigara Ndũgũmĩenda. reke nĩ njĩteke aca nyita må tungo peke yake nyita må tingei kame hinye må nyita tingi uga utanyitire ona njuki na arauga hũre mekuhĩrĩria mbica ndĩrona mũigĩrĩre aca ajigĩrĩria anini ũcio ndikũruta haya cha rä å rahå mbica master o mbica tu o hau å guo hå ra mbica oro hau we sergeant twara harä a må hå rwo mbica harä a Virgia nä getha mbica yone na njuke mwana nä getha yoneke mbica sergeant
Kahora. Bisa jaga, rora bisa. Kahon. Karito. Dulu kamu Kahora bisa. Jamani, wewe jamani na haya, bora chamanya menyite na mburu. Bora chamanya menyite na moko. Kome nyita ithuothe na moko. Nyita katojita ithuothe. Katojita ithuothe twi haha. Katonyita ithuothe haha uguo. Ndukahinye. Master no bicha tu. Karito nyiterera nyama. Ndukamehinye. Kahora. Diki rona riu. Kahora. Niki urenda Nasa rudi kwenda rĩngĩ. Niki Rĩu nĩ twaigania. Twaigania. Ana karanja werero eha no ndarenda kuga kaundu. Ura mbica. Rĩu twarĩra mũtumia. No ina kamera. Tabai mumweherere. Umayo rĩu kũu. Nyumu utakwenda kabisa. Ya. Kali. Eko chairman. Keto horo mbica. Niki mundu uyu re. Horiria mbica. Chukua. Wewe nitoke na Jimmy, tiga toro kabisa. Jimmy. Oka. Kunyitane tena nyoka. Chama ndio kwa horo bisa ha. We, hii ni kali. Haya, thank you. Haya, thank you. Tukagucokeria ngatho cia muna Jimmy, that was a good experience. Thank you for ndu twiciria tuke kundu guku tutireciria andu mamena guoya tariu anjukire morire. Guti mundu ngienda nyamu ino by the way. Guti mundu ngienda nyamu ino. Chairman kwiri ha nigetha turikiririe tabarira. It's okay, you can take it. Meherie. Can we conclude, Jimmy? Yes. Haya, thank you. Nitukwenda kuoya mweke uyu gugucokeria ngatho cia mwanya muno we mwirori witu. We wambiririe thabari na ithui na tugagucokeria ngatho tondu wa gutwana hamwe na ithui. I'm sure this team ni mona maundu mageni na kono metwo makuhiririe moke haha uguo. Simba tafadhali warakisha wakuje. Ucio no ukorwo wi undu munene. Wa mbere Simba ndina kwirwo manire tondu wa manire tuti undu tugwikana haha uguo. But tuko understand but mamenya rules cia recording ono kinegena hau thani uraiguikana. But we are so grateful ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno. Tukwenda o mundu oige kaundu kamwe athoma muthenya wa muthe nigetha turikiririe. Karito oka tukwambirira mundu gwitwo Kimani Masudi. Kimani Masudi ni ndate na kuona riri. Nyamu icio. Tondu ndire ndona nyoka. Ndigi kuhenia. No ndangena muno ni guciona. Uguo ni undu ucio ni wa gukenia. Niki kingi wona wakena. Na no nyende kuona nyamu icio o hindi no riria riagiriire kuo. No wende munene eke kaundu. No nyende kuona riri. Ndukimwaririe ukimwa munene witu. Ungibatara ithu no twende kuona nyamu icio ihinda riri. Atutware ku. Atutware kuria angenda gututwana tuone nyamu. Thank you. Asante sana. Thank you. Juke hena rugendo rwa muthi rwa kuruta ki. Rugendo rwa muthi. Ni ndinde na Simba kuma ria ndokire thi.
yani uko kathi ni kuga rĩrĩa ndaciarirwo James Kago nĩ atuĩkĩte wega twana mbere ya kuona nyamũ icio twambire twarĩa na ndakiona ithuĩ tugaga nyamũ itirĩ bata irĩ bata tondũ ihingĩrĩtwo gũkũ tũka kuona ũguo nĩ andũ na kwĩna nyoka mĩthemba mĩingĩ mũno tondũ itararo no mũthemba wa nyoka. Okay, kũu nĩ wathoma kaũndũ. Thank you. Ũka master haha tũrĩkĩrĩrie nĩ kaũndũ karĩkũ wathoma ũmũthĩ at least ũmũthĩ rũgendo rwa ũmũthĩ nĩ wa gũkenia hena ũndũ waona mwerũ? Rũgendo rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũka kuona gũkũ kwa game na tuona nginya mĩrũ excuse me ũguo nĩ mwĩkĩte wega mũno Kagoni na Ngũgĩ ũguo mwĩrutĩire nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kuona gũkũ nginya tuona nginya hiti mĩrũthi na tũtirĩ twaciona nginya nguru na nĩ wega mũno gũkũ kwa Wairũ Ndiraitũ na nĩ wega mũno. Thank you so much. We have our chairman together with us. Kuhĩrĩria oro haha. Ũgũkwĩrwo no ũguo no ndiraigua. Aya mwehereka nini era chairman nĩgetha agwete maũndũ maigana ũna. Haya nĩ maũndũ marĩkũ wathoma gũka kũndũ gũkũ? Tũkĩte gũka kuona nyamũ no hatirĩ ũndũ na tuona. Wone hiti nyamũ icio ciĩna kũu Nyaga na ici ciĩ gũkũ Matarara macio. Nĩ wahutia nyoka? Wewe nĩ waigua ũhoro ũcio ũrĩa tũkĩte kuona. At least chairman ũmũthĩ nĩ wacemania na mũrũthi na nĩ wacemania na hiti na nĩ wacemania na Nyaga ciothe na nĩ wacemania na nyoka nyoka ona nĩ wamĩnyita wamwahũrwo mbica nayo ndaingĩrwo mũgongo waingĩrwo mũgongo ndikuna ngũgĩte mũtikanjĩ kũhutia mwanjigĩrĩra no ndũ nĩ kũrĩ kwenda kwanyu ũguo rĩu wĩna ũrũme acha rĩ no ũrũme ndoga nĩ mwanjigĩrĩra ndoga ndikũhũrwo mbica ndihũrwo mbica no mwe mwanjigĩrĩra nĩ ũguo haya nĩ twahĩtie ũkũigĩrĩra acha nĩ wega ũguo no ahĩtie nĩ kũigĩrĩrwo acha ndikũrehe ũrũme nĩ kũmweka katiguo atĩ ndoga ndikũhũrwo mbica nĩ kũhutia nyamũ no mwe moka mwanjigĩrĩra ti ũrũme ndĩrarehe tũheana itĩrio gĩtiguo mweka ibuku rauga atĩa rĩakĩrĩa Zaburi 18 Zaburi gũcokithia ĩtagwo thimo ĩrauga rauga atĩa ngathi mauga atĩa gũkena rĩ nĩ arĩa maikaraga nyũmba-inĩ yaku baba o matirĩ hĩndĩ matarĩ kũgocaga hĩndĩ ciothe 84 atĩ rauga atĩa 84 Zaburi cigana 84 na twathomire rĩngĩ twaugire atĩ gũkena nĩ arĩkũ nĩ arĩa maikaraga nyũmba yaku baba tondũ nĩ marĩ kũgocaga o matirĩ hĩndĩ matarĩ kũgocaga irio cio indo ciothe ũcio kĩndũ wagĩthira rĩu ona nyamũ nĩ cia Ngai no hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ wakena nĩcio noguo okay thank you nĩ ũkwenda tũrĩũka rĩngĩ no tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ nĩkĩ ũtanona ũngĩenda kuona ona njagathi tuothe wangĩciona nginya Rhino nĩ wona encyclopedia encyclopedia waciona ndaciona ciothe encyclopedia icio nĩ nyamũ rĩkĩrĩria show haya thank you we he kaũndũ wathoma nĩ ndathoma kuona nyamũ kĩndũ itarĩ ndona ta kĩ mifugo mĩrũthi mifugo nĩ kĩ kĩrĩa iria cikũrĩaga nyeki haya sergeant wĩ hamwe na ithuĩ thank you for coming gũka hamwe na ithuĩ aca we nĩ warĩtie akĩgeria rĩa kerĩ ũndũ ũrĩa ndona kũndũ gũkũ nĩ twathoma ithuĩ tuonaga nyoka tũkoraga ũkĩmĩona ũgateng'ena harĩa ĩrĩ ĩyo ũkaruta kĩongo ũgacoka ũkajuka gacagathi kau kũingĩra thĩinĩ mũgongo karĩ atĩa ũndũ ũrĩa ũngĩ tuona tuona mbũri maiko no kĩongo no ta kĩa mbũri ici ingĩ ngakĩũria mbũri ici ndaga gũka andũ maregaga gũka kwenderio mbũri icio nĩkĩ marĩithagia na iria mathondekere mbeca tondũ mbũri ĩyo nĩ ũrorania mbũri nĩ yume ona 40,000 kana 50,000 twakwĩrĩrio mbũri icio nĩkĩ tũikĩra mahuti nene na nda nene gĩkĩrĩrio nĩ mũndũ ũtarĩ kĩo. Haya thank you sergeant ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie Mr. Karanja rĩrĩ kĩndũ kĩa ndathoma mũthĩ
ino ni benchmark ugo niguo ndirabanga kurehe either ta 10 oguo for recovery process kundu okoro mundu ta Karitu muthuri ta uyu kuma gutura matona njokari kana kinya simba ni kindu kega tu turaturite tu mundu ni mundu rawi urume muno no ni hindi twamenya ni mundu rawi kiguya kiria kiuru muno thiini wa thi atitina baigere hau ya gutia ate ngihuta hutia kendo kiria tuona ni tuona mburi ingireithio guku ni murona mburi yo ni maita matano ma guku tukoria atiriri mburi ni ta mburi tonira rathi gakioria atiriri andu makuri kwenderio mburi ta icio ni guku good sergeant irekereria indo icio ciothe tuona ri ciria da class kita wa zoology zoology ni nyamu ciothe iria itarejaga nyaki uguo tu ati ifindaga only greens acha no zoology ifindaga ila nyama kana kindu kiothe kiri na either kiri na thakame icio no ta mburi icio auga mburi na ki icio ci mwena wa bota icio koro ciri mwena wa greens maundu ta macio no turetete andu ta acio maria me kuria SMEC we can make a very good impact. Thank you. No ina mbere andu makona kweri recovery ikindu kiega nikio rauga uicoba ri turauga kacoba chapa kazi no sergeant no uthina na njukiri hambo ikarage ku wiki cigana no tuthinake no na atare andu no uthina chairman uyu witu aikare ku rihabu no ngone meri 3 no tuthinake atire thina we na we no smart na ro ku tema kwa we no twina ukauga atiriri ati no ni tuguthinake yagatagiria mundu uyu ni twai Itu kalau gitu kau ada yang muda itu, gitu kau tadi itu yang kita idea. Juga ada tu kemudian apa ya? Oh tadi jual. Tahu doa sih kau isu siapa? Tu orang kat TV, orang kat TV, nanti TV le. Ni kau ada tahu muda lagi. Lagi oleh roy waktu tahu ni kulit kita lari kiri dia. Yang kat TV. Media kerana itu lah. Aduh, dah juga. Aduh sioi, kita tu kutu ada ikan. Kena akauni nekete doa ko. Mutimio sona akiguko. Omoto so murwa githieku na gikomenya. Ruroiga ate ruroiga. Nani getha chairman ya kuhiriria. Gloria tiri. Taru chairman no muthie nake. Aikarage kuri. Chairman tamurie kiuria kiuga. Acha ni ndigudi. Ndageria kuga. Ani ko to dakariri. No thiri habu we. Tondu riu sergeant ri chairman witu ri ni anyua njohi na ni aremetwo ni gutiga njohi na ni anyua thigara. No hote gututeithiria nigetha atige. Ni ndigutiga gutikirwo na kumigitiga. Oguo tu. Ndi kurungu ige kaundu getagwo involuntary involuntary turegereria cio atire abotige we mari uguo niko mukunda na guku ke gutite mwendere maundu matana mina bata na ndigiruga gitio uguo atia madutio mucie majira turathi Mombatha macoko mande na guku gitimatia macio maitia mariko makaruta mucie majira Mombatha macoko ni guku niki gwete gwaku Keuga atire macio ni mahitia we ukamarigi we wirio arathi Mombatha niki ni macio tumure twende gitumire ndimwire turathi Mombatha tondu wa mbere ndimwitaga kiroko akarega gukira karega gukira urwajita nindegire gukira nindegire gukira tukuranaga nake muno turathi Mombatha ukirire na ihenya okirire na ihenya no riu chairman ri tukirikiriria ri ni wakenda ni guka kundu guku no ringi mutikari ngira ati mundu kiria ati mugutiria maundu macio gitigo ti uru guo ni waigwa ni uru ndubati guthiri hapo giti uru chairman ikaraga mucii na ni ari nyumba yake mucii na ti mundu ngithii tiga riria tuthiete gucera nake no uyu ni mutongoragia baratha ni we chairman wa baratha rukuga mugithie nake uthie na tohoria tukire guku tugucoka rukuhana kuga mugithie nake ha ni njuki kuga njuki agithie nake na ni wa mucii ona niko githie nako ona kira mucii tutiago tuguka kumurora ni tuka na uyu ni agutwika chairman tuka kurora uyu
Ũyũ no atuĩke chairman ũcio ahururwo nĩ mĩcakagoni atuĩke chairman atuĩke ũyũ nĩwe chairman ndamba ũtige bohorere njũkĩrĩ tũkũnengera kanya chairman ũkũrũgame hana gĩa tũrĩkĩrĩrie rũgama haha wĩ chairman we nĩwe wĩna mũthĩgi Jimmy nĩ gwenda kũhe opportunity nĩgetha tũrĩkĩrĩrie thank you for nĩ tondũ wa gũtũrehe gũkũ na tũgakena mũno we think we have enjoyed so much ndiĩka Mr. Mwangi arĩ kaũndũ ngĩgwetaga kũhinga Mr. Mwangi no ukuga atĩa Tiyo tiani burito tiyo tiani please rukana go nĩ ũrakanio mũkaiguaga no mũkaiguaga Ndauga nĩ ngatho gũcokia nĩ ũguo twagĩa na gĩikaro kĩu no ũguo twaceranga na ũndũ ũcio naguo nĩ ũndũ mwega tondũ ona sergeant nĩ ararĩ na rĩciria ta rĩu no rĩu nĩ mwaceta very good example na rĩu tũkĩanjia ũguo ona andũ arĩa nao nĩ makũmĩrĩria mũno na harĩ party ya gũcenjia maũndũ ta maya mamwe ona andũ aingĩ matirĩ mona na rĩu arĩ ũndũ ta ũcio twanjĩrĩrie na njĩra ta ĩyo mweka atĩ nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũrĩ very supportive na nginya andũ arĩa magũkorwo makĩona rĩngĩ program ta ĩno na platform ĩno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra na tũracokia ngatho mũno na Ngai amũhe wendo ũcio mũthiĩ na thank you Jimmy thank you very much twakena mũno on behalf ya chairman wa baratha ithuĩ tũcoketie ngatho katigo chairman tũcoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩcera na rĩu andũ magĩa na ihinda rĩa kũ-interact na nyamũ thank you mũno bwana Francis Karanja tondũ wa gũtua mweke wa kwenda kuonania atĩ gũkũ gwa Stenmark kwĩna mũndũ no by the way gũkũ no ũrehe ciana ciaku no ũrehe family yaku no ũke we mwenyewe ũkenda kuonanga ukio interact umenye tau mutumia no unyite muthuri umurehe akore miruthi amenye ndaririaga mbere yaku it's a good experience karate chairman ari undu utarataurira andu ukamba umuria atiriri kuri hagu ntuko matariria kuri hagu wana wahurari tukuhe namba ya tukuhe namba ya uria rugamiriire guku muthuri witagwo Mr. Ng'ang'a kuhiririo haha uguo muthuri witagwo Mr. Ng'ang'a niwe ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩbatarana nĩ ekũheana namba yake ũngĩkorwo no wende gũcera gũkũ no ũmũhũrĩre thimũ mwene nĩ ũkwenda gũka kũrehe ciana ciaku ũkwenda kũrehe family yaku kwanza twerekeire Christmas na festive season ĩrĩa andũ mendaga gũthiĩ gũceranga ũguo nĩ ũgũka gũkũ ũke kana even over the weekend ũrehe andũ mamũingĩ no aheane namba yake na ageithie eroreri aitũ Muriega turega okay nĩ ndakena mũno kũmũhosti bazia manini yangenia mũno chairman kwa tukana ũrarĩa gũkũ rĩu mũngĩenda gũtũcerera na andũ mwena namba kĩrĩa gĩothe kana igũka nĩ matumĩ citũ 734-780 macokera rĩngĩ nĩ 0705-734-780 watũwĩra thimũ nĩ ũgũteithio twĩna indo nyingĩ mũno gũkũ twĩ mĩthako ya ciana twĩna nyamũ ici muona ũmũthĩ twĩna mũkawa ũkorwo igũrũ wa maĩ so we have a lot tarĩu no mwandĩke mũndũ ta Njũkĩ akoragwo gũkũ akamũteithĩrĩria kũhe mĩrũthi irio nĩguo na akaheaga mbeca ũguo nĩ mũndũ wakĩo tũkũmweka wĩra tarĩu no wende kwandĩkwo heaga mĩrũthi irio utakina thina no wambĩte kũhingĩrwo wambĩte ũkahingĩrwo tarĩu no twambe no tũkũgaĩre ũrĩa tũhana nĩgetha o wone mũndũ rĩrĩa tũrĩũka rĩ ũmenye mũndũ harĩa angĩgũteithĩrĩria ũyũ angĩũka ũkamũhe rĩu wĩra wa kwa mĩrũthi ũhoro wa kũrĩithia mĩrũthi na kĩ na andũ ciothe ũrĩa Karitũ wĩ harĩa mũraihu rĩ ũrĩa nake ũkamũhe ũhoro wa kwanyaga na gũcihe irio tĩtiguo Karitũ kwanyaga na kĩ gĩothe chairman nake ũmũhe gũkũ kwa nyoka cimĩigĩre niĩ nĩ gũkũ aciari ingĩcoka wĩra gũkũ na mũmũrĩhage wega mũkamũheaga mbeca wega haya mwandĩke ta manager Yona no tuĩke manager gũkũ ona rĩu kwaigua tugire atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũndũ ũrenda wĩra mũkamwĩkĩra notini ta acio marenda we notini na rĩu tũkiuga mũndũ agakĩandĩkwo notini Ngigwa hiyo ni kurugamĩrĩra no ti kwandĩkwo na tũkĩrĩcio tũkĩrĩa no atuĩkire manager no atuĩkire manager wa nyoka kurugamĩrĩra no ndũ na gũkũndingĩũka no andĩke mũndũ katigo mũtũra igũ tũrauga mũndũ andĩkwo no ni kwa ni gũkĩandĩkwo no arũgamĩrĩire chairman manager ni manager munene ni munene ako ni master muhe wira kuria kwa hiti ya kuhota kurithania nacio togo tawira tuli kuria akore kumuga kare
tugire nĩ kwarĩria ona ko nĩ kĩrĩa tukauga ng'ania tukauga ko nĩ kĩrĩa akorwo kĩrĩa indo kĩheo irio kana rĩu chairman no tũria mũthuri atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ mena andũ aya nĩo makwa marũgamĩrĩire gũkũ tũmwĩhoe atĩrĩrĩ chairman no tũhoe onyoka ĩmwe tũkue rĩu nake nena kabagi wĩna kamũhuko tũngĩingĩrio aca nĩ ndina mũhuko kati no igoti no tũrĩkia aca nĩ mũkũrĩ kuga yake aya thank you very much tukwenda gũcokia ngatho tukwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ athikĩrĩria aitũ na eroreri atabarĩri na customers aitũ Promito tũgĩaga ũhoro wa break mũno tena tukauga tũmũthĩ tũgũcera thank you mũno sergeant na arũgamĩrĩria Forest Mech tondũ wa wĩra mwega mũraruta tũmũcokeria ngatho mũno thank you very much mũndũ ngĩenda gũka gwitũ kũrĩa kwa Promito please no tũhũrĩre thimũ 0729506506 0729506506 kana ona no twandĩkĩre email info@promitolimited mbica iria bwana Kaharia ũkonagia hau mbere na arĩa kũrĩkĩrĩria nĩ ũkonia wĩra ũrĩa rĩmwe tũrutaga na inyuothe mwĩ karibu sana thank you very much god bless you thank you very much Francis Ngugo wa Karanja kwa mweke ũcio na andũ aya othe nĩgetha tũkĩrĩkĩrie tũkĩinũkia oro gatene thank you tũgagũcokeria ngatho that was beautiful god bless you wĩ hau wĩna kĩeya ũrenda gwaka na ndũrĩ na mbeca ciothe thiĩ gwa Promito ũmere nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka kana nĩ ya bedroom ĩmwe bedroom igĩrĩ ona kana bedroom inya mũtare mathabu nao ũrute 30% na ũmakwe 70% ũrĩhage o kahora hingũra construction account wambĩrĩrie gwakĩrwo na wĩigĩre na gwaku ondokia rent pole na Promito Limited anĩrĩ na Promito Limited kũhetũkĩra 0729 506 506 Promito Limited delivering the promise.